Na atĩa? Wega biũ, mwana witũ. Ĩĩ, rwĩmbo rũu no rũririkane nginya kũrĩa kĩharo kĩa Rũirũ. Rwĩmbo rũu nĩ rũnjoyaga mũno, nĩ Wega. ndwendete mũno. I love that song. Ngacokeria Gĩthima Ngai kĩa ngatho. muoyo, atĩ gĩtũre kĩnyotoraga ngoro ĩno. No rũririkane ũkĩrũina? Ĩni. Warũinire rĩ? Ndarũinire kĩndũ mĩaka 6 ũguo mĩhĩtũku ya. He werũ wageragĩra kana hĩndĩ ĩyo maũndũ marĩ sawa? Ĩĩ, nĩ ndageragĩra werũ mũno. Nĩũigua ngiuga atĩ, nĩũigua ndĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ guca Ngai niĩ njĩtĩkĩtie, guca nĩ kuga tiga, atĩ tiga njĩtĩkĩtie nĩ ngeyonera bũrũri wa arĩa me muoyo ingĩrĩ kũhoteka. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte kambuni-inĩ ĩho, tũgakora nĩ twendirie nyĩmbo citũ na signature tũtekũmenya. Koguo rĩu twakorire atĩ nĩ tũmĩkaga mbeca nyingĩ mũno, twarĩ aini karũndo, na hĩndĩ ĩyo hatirĩ kĩndũ ithuĩ tũramũkĩra. Koguo niĩ ndacokire rĩu, ona ũiguaga thauti ĩyo nyinaga nayo hau nyinaga ndĩ thĩ mũno, mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro tũronyotorete ngoro ĩno, atĩ ingĩmenya kĩrĩa gĩgatũma Ngai tũtigane, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ mbeca cingĩndigithũkania na mwathani, tondũ rĩu nĩ ndaigua nĩ njiagwo mbeca nyingĩ mũno, mwathani ũrarĩ kũ? No I thank God, tondũ rwĩmbo rũu nĩ ndahanĩte ta nda tuge nĩ ta ndathiĩ thĩ ũini-inĩ kuma hĩndĩ ĩyo, tondũ kuma he rwĩmbo rwa Giginyani ndokire rĩu ngĩruta rwĩmbo rwa Nyũngũ ya Ngai, ũguo rĩu nyĩmbo icio ingĩ ciarĩ nĩ tuge nĩ cigananĩirie, gũtirĩ rwĩmbo rũrakinyĩra Giginyani. Koguo rĩu nona na Giginyani ruo rwathiĩ na rwathiĩ biũ, na nĩ rwao nginya ũmũthĩ ũyũ, nĩ ruo wacainire ũtekũmenya ũhetwo tũbeca tũigana ũna ũgacaina. Koguo rĩu nona nĩ ndonaga atĩrĩ, ũini wakwa nĩ wathira, na ona ngiuga rĩu ndathiĩ kũrĩithia ng'ombe. Rĩu koguo nĩ ndathire studio na ndiendire kũmenya rũrahũrwo atĩa, ngĩina ndĩ thĩ atĩ niĩ nawe Ngai tũtigane, yani ngĩanjia kwĩra mwathani tũronyotorete ngoro ĩno. Na reke ngwĩre, rwĩmbo rũu rwanjirie kũhũrwo nduthi-inĩ, rũkĩhũrwo ũguo, rũkĩhũrwo ũguo, rwĩmbo rũu nĩruo rwacokirie ũini wakwa. Rũrũ rwa gĩthima. Ĩĩ, tondũ rĩu ndanjirie kuona mbeca. Kumbe Ngai agũtũmaga hinyĩrĩre ũguo nĩgetha hinyĩrĩrĩke ũguo, nĩgetha ndĩmũinĩre kuma ngoro-inĩ thĩinĩ, ĩ itarĩ na ũndũ ũngĩ ndĩtigĩirie. Rwĩmbo rũu nĩ rũhutagia na njĩra nene mũno. Njĩra nyĩmbo nyingĩ ciaku nĩ ihutagia andũ na njĩra ĩngĩ nene mũno. Na rũrũ rũngĩ rwa Ngai umaga mwaki. Ngai umaga mwaki. Tahutia ga chorus tu. Ngai wewe mwaki umaga mwaki, we mwaki, mwaki ũcinaga mĩaki ĩrĩa ĩngĩ, mũkwĩhoki mũkwĩhoki, ona kũngĩhiũha atĩa ndangĩninwo. Atĩrĩrĩ, reke tũigue hanini, reke tũigue hanini. Nyĩmbo ciaku ma ihutagia andũ na njĩra nene, mareke I ngwĩre. thank God. Ngacokeria nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Ĩĩ, reke tũigue, reke tũigue hanini. Na tũritũ. But hau ũguo. Ona gatuĩkaga gũtua kahũa kĩa mara na harĩa ĩĩ Ibonia. Kĩa mara Ibonia. Kũrĩa kwa Njonjo. Kũu guothe mũgeithĩke mũno mũno mũno. Na nĩ ndĩmwendete mũno. Ĩĩ. Mere gũtirĩ handũ Ngai atangĩruta mũndũ. Na gũtirĩ handũ Ngai atangĩruta mũndũ. No akũrute kũu kahũa-inĩ o kũu twatuaga kahũa, akũrute hau tũritũ rĩ, twaikaraga kaburoti ke harĩa ũguo mũico. Ta Tũritũ njĩra ya kũingĩra na Tũritũ Garden kana ha? Tũritũ rĩu haha center. Ĩ hau nĩho ndereirwo mũno. Hau nĩho rĩu ndonaga, ona hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya Moi. Nĩguo ndirika ona ngĩhetũka hau nĩ ndirikanaga nĩguo ndona ndonete Moi okĩte hau na kĩnyamũ akoragwo nakĩo ũguo. Nĩ fly whisk, gĩcũrĩ kĩa ng'ombe. Ĩĩ, hau Ĩĩ, ũguo. gĩatigaga kĩhiũrio ũũ. Rĩu hau nĩho ndereirwo, hau nĩho wana wakwa wothe wakoragwo. Na ngacokeria Ngai ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa ũhĩtũkĩire hau rĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũhĩtũkagĩra rĩ, ũiguaga atĩa? Nĩ ndirikanaga maũndũ maingĩ mũno, tondũ no nginya ũririkane kũrĩa Ngai akũrutĩte nĩgetha ũhote kũmũ trust rĩngĩ na gũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka. Rĩu hau nĩ ndirikanaga hĩndĩ atumia a tũritũ, na nĩ tũtũnganaga nao ũmũthĩ ũyũ, Mwathani agocwo, maugire mami ndekwendia njohi hau rĩngĩ, magĩũka rũcinĩ rũmwe rĩu na cibũ, cibũ etagwo Rambo, nĩ ndamũgeithia mũno, nĩ njũĩ arĩ o muoyo na ndakũgeithia mũno, etagwo Rambo. Matũrokeire rũcinĩ rũmwe. Rambo nĩ ũrĩa arĩ na hinya kana nĩ? Arĩ Rambo, etagwo Rambo tondũ rĩrĩ, ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩguo movie ĩno ya Rambo yahitĩte Oh, mũno. ndamĩona. And then rĩu ndarĩ arĩ no nonsense. Nĩ njũĩ okorwo nĩ ekwerorera nĩ ekũmenya. Rĩu ndarĩ standard 4. Rĩu tuonire moka othe makiuga, rĩu tũraugire, rĩu tuonire atumia na kĩrĩa na mathĩgĩ, "Jerry must go, Jerry must Jerry go." rĩu nũ? Nĩ mami witũ. Mwathani. "Jerry must go." Kumbe hĩndĩ ĩyo nake Rambo maumĩte thutha. Rĩu tũgĩũka tũkĩrutwo indo ciothe, mburoti cigĩikio nja, ni tondũ kwarugagwo kanyama rĩ, ngĩciria njoke ngarĩe kanyama karĩ Karĩa. Ndacũthũrirwo gĩboko nĩ Rambo kĩrĩa nona nyahu njuĩrĩ ya gũthiũrũrũka ũguo nginya haha hagĩcorerera ũguo. Rĩu niĩ ndonaga indo citũ ci kila kitu, indo citũ ciharaganĩtio na kũu mũtu. Ngoja ndirikana Rambo ahũrire iteke. Kĩrĩa Kĩrĩa gekĩrĩtwo. Stove ĩyo arugaga. Kanyama Ndahũrwo gaku. Iteke kanyama gakĩrũgoro kũu. Na tũkĩrwo no nginya tũthamĩra, no nginya tũthamĩra mitũ nĩ orire. Rĩu niĩ ndagia indo ici cirecokanĩrĩrio kũ, tondũ ndĩrona nguo citũ cia thukuru o kũu, kila kitu rĩu ciaharaganĩtio hau tũri hau. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũno ndirikanaga wa tũritũ. Tũingĩ rĩu nyonaga ũrĩa nguo citũ cia na harĩa uniform ndamĩrutire hau mũtĩ igũrũ. No nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia, tarĩu rĩ, aciari akwa ikorwo nĩ manyuaga kana nĩ marugaga mũno, nĩ manyuaga njohi mũno rĩ, mũndũ nĩ akoragwo na choices igĩrĩ cia we gũthiĩ na mbere kũnyua tondũ aciari nĩ manyuaga, kana kaga kũnyua. We woire ĩrĩkũ? Hĩ, niĩ ndamĩmenire mũno nona nĩ ũndũ wa trauma ĩyo ya gwĩka atĩrĩrĩ, ya gũkorwo rĩu nginya society-inĩ nĩ mũraregwo, we mamu wanyu wendagia, na mũkaigua rĩu nĩ mũikĩtio nja, ona thukuru ũkaigua nĩ ũratengwo. Andũ ta rĩu ũrona atumia acio othe nĩ arata aitũ ũmũthĩ ũyũ nĩ mekire wega, tondũ rĩ, mami nĩ akĩhotire gũtiga nona, na mami witũ ndĩmũgeithie mũno e US. Ndĩmwendete mũno. Ũyũ Ngai wa gũthirwo iteke Ũyũ mĩrambo. Nĩ ciana ageragia kũrera. No kaĩ Ngai nĩ mũnene. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ĩyo ũraina rĩ, nyĩmbo imwe nĩ ikoragwo ikĩrutia mũtũrĩre waku na mamu wanyu na andũ anyu. Ta rĩu rwĩmbo rwa Muoroto rĩ, rũrĩa ndambĩrĩirie naruo, rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwa Muoroto. Na ngarutia hitire mũno. Ĩĩ, no rwaragia ũhoro wakwa. Nĩ niĩ ũyũ njĩtagwo Zakayo, nĩ niĩ ũyũ njĩtagwo Zakayo, na nĩ ndaigua Jesu egũkũ, no kĩrĩndĩ nĩ kĩingĩ mũno kĩmũrigicĩirie, na nĩ ndĩrenda kũmuona. Ndenda kwaria ũhoro wa kwĩĩtĩkia, tondũ nĩ ndaiguaga society ta indegete. Koguo rĩrĩa ndahonokire, tondũ ndahonokire ndĩ wa mĩaka 15, twathiĩ hau crusade harĩa tũgũthiĩ kũhunjĩria rĩ, noho arĩa maragĩũka crusade magĩũkaga gwitũ gũkĩgũra kĩ Kanyamũ. Kanyamũ gaka. Tũkũria andũ mekuga atĩa, andũ mekuga atĩa? No niĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ, atĩ Zakayo ahaicire mũtĩ igũrũ e mũthuri na ena mũbuto, atekwenda kũmenya ũrĩa andũ mekuga, tondũ muoroto wake warĩ gwĩka atĩa? Kuona Jesu wa Nazarethi. Rĩu rwĩmbo rũu rwararagia ũhoro wa mũtũrĩre wakwa: ndigũconoka, ndigwĩtigĩra, ngũkinyũkia makinya kinya nyone Jesu wa Nazarethi. Na mana nĩ ndamuonire. Shiro nĩ succeedete mũno wĩini-inĩ, na thikũ ici nĩ ndĩracoka kũnegenia andũ arĩa marathiĩ masucceedete, Ngai akamarathima, tondũ matirathondeka mbeũ iria iroka, matirathondeka andũ maroka. Nĩ ndĩrerwo nĩ andũ, ndona message haha atĩ wĩna kairĩtu ũrangurumire kuma zero na nĩ karahiti. Kwĩtagwo kũhiti. Ĩ, kahitĩte mũno. Kahitĩte. Kahitĩte. Kairĩtu Joy Janet. Getagwo Joy Janet. Yes. Getagwo Joy Janet, gathomaga kũrĩa Thika. Gĩa secondary. Ge secondary, hĩndĩ kare ke form 3, rĩu karenda gwĩka form 4, egwĩka form 4 mwaka ũyũ. Na kena rwĩmbo rwerũ. Ĩ, kena rwĩmbo rwerũ na kena nyĩmbo nyingĩ mũno, na he rwĩmbo tũinĩte nako rwĩtagwo Mũgarũri, na nĩ rũkwa karwandĩkĩte. Nĩ tũgũcario nĩ DJ Meki. Ĩ, nĩ kena mĩaka rĩu nĩ hĩndĩ yakinyire 17. Ĩ, na ndĩna kangĩ getagwo Shiko Alice. Nako nĩ hĩndĩ kareka form 4, thomaga haha Ruiru. Nona ndĩna tũingĩ. Ũramatuinĩra kũ? Ndĩna kangĩ getagwo Kana Kijo. Mokaga gwaku mũciĩ? Aca, nĩ ndĩ thukuru ĩtagwo Fine Tune School of Music, tondũ Ngai nĩ aheire kĩoneki gĩa kũrera rũciũ rwitũ, ciana iria ciroka. Fine Tune. Fine Tune School of Music. Tũkoragwo Kiambu town, opposite Kiambu thibitarĩ. Fine Tune School of Music. Fine Tune School of Music. Nĩ ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ na Nĩ ya talents, eh? gũthomithia mbeũ njĩthĩ na kũrera talent na kũmarera metigĩrĩte Ngai. Tũthomithagia guitar, keyboard, tũgathomithia saxophone, violin, dancing. Niĩ Rĩu tondũ dance arĩa ndancaga na me magũrũ gwitũ merĩ ma left. Niĩ mũndũ wothe no amenye kũ-dance. Ĩĩ, ta rĩu he mwanake ũrokire hau, mamu aranjĩra ũyũ, ndiũĩ kana no dance, no atindaga akiuga nĩ ekwenda kũ dance. Niĩ mathekagĩrĩrwo haha nginya rĩu nyonaga maimĩra kũ-dance ngamenya haha ndikumĩra. Rĩu ingĩka atĩa nĩgetha menye kũ-dance? Ũkaga tũkamba tũgakũbundithia ũhoro wa gũtũra na beat, tondũ rwĩmbo rumaga mũtwe. No hota kwaga kũrũga beat, magũrũ matikũrũga beat. Ta rĩu niĩ hakiri ciakwa nĩ ikoragwo ikĩmenya rwĩmbo, beat nĩ ciguaga, no kũgũrũ na guoko. Rĩu tũragũbundithia gũtwarana meciria, gũtwarana na kũgũrũ. Nona na dancing nĩ therapy njega mũno nginya stress, ona atumia. Rĩu he atumia atatũ mokaga hau kũ dance, na ngona rĩu ũrĩa mokĩte mahana tiguo mahana, tondũ Na rĩu nginya atĩ mũndũ mũndũ nĩ ara lose weight bado. Ĩ, mũndũ egũkĩ lose weight, tondũ rĩu egũka tũtũngane hau tũine, twĩ nginya kũu nĩ twĩkaga nginya coma. Nĩ tũkũigua tũrainĩra Ngai witũ. Koguo tũthomithagia indo ciothe ciĩgiĩ rwĩmbo, kila kitu. Tũkamenta iheo icio ndakwĩra ta Joy Janet, tũkamonia ũini to gũka wĩcirĩtie ũhoro wa mbia, nĩ gũka ũtungatĩre Ngai tũhũthĩrĩte maandĩko marĩa maugaga atĩrĩrĩ, atĩ amba wethe ũthamaki wa Ngai mbere, maya mangĩ meke atĩa? Marũmĩrĩre. Makũbuate thutha. Ũguo ndĩrabundithia ciana ũhoro wa kwamba kwĩhoka Ngai na kwamba gwĩtĩkia, mentality yaku ndĩgoke ĩ mbeca, tondũ waga mbia no ũgũcoka thutha. Thank you. Atĩrĩrĩ Shiro, nĩ ũrarĩ UK. Ndĩrakuonia kwanja gwĩ gwa Chelsea. Niĩ ũranyendeirie guoya, please. Niĩ ndirĩ ndagũra guoya ũngĩ. Yani wathire ũkĩrora mũbira wa Chelsea wa Champions League? Ĩĩ. Kana werorire Premier? Nderorie yarĩ champion. Champions League. Yes. Mũndũ arĩhaga atĩa kũingĩra gwatia, by the way? Kũingĩra kũrĩha gĩtĩ kĩu rĩu rĩu ndaikarĩte tondũ nĩ kĩa mbere rĩ, nĩ 12,000 cia So Kenya. mwega. No tini ndarĩhire. Nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩhwo nĩ mashara nĩ arata aku akũrĩa. Etagwo Pastor Steve, Mr and Mrs Pastor Steve. Steve Bro. Steve Mburu. Ũrĩa ũmwe? Wa kanitha wa Ndĩmũĩ. Springford. Nĩo manjĩtire, ona ndiendaga gũthiĩ UK tondũ ndĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũno gũkũ nĩ ũndũ wa cukuru ĩyo ya fine tune. No makĩnjĩra, ngĩmera nĩ ngũthiĩ on only one week. Gĩkĩ nĩ ciringi 12,000. 12,000. Jesu mwega. Na No nĩ t-shirt mũbira ĩyo. Nĩ wonaga wega. Nĩ hau ũguo mbere hau ũikarĩte hau. Kwĩnegene, kwĩnegene rĩingĩ. Nĩ makĩinaga makĩnegenaga. Rĩu nĩ ndaiguire wega mũno mũno mũno, ta harĩa ndaikarĩte ndona tarĩ o niĩ rĩu mũndũ mũirũ, by the way. Tiarĩ mũndũ ũngĩ Acio angĩ mũirũ. nĩ athũngũ. Acio angĩ nĩ athũngũ. Ngĩgũra t-shirt, ngĩkĩra rĩu nĩ na arabu rĩ, ndirĩ fan wa mũbira mũno. Ah, No itũrĩ nderirwo hau. Rĩu my sister in law, tondũ e kũu, wa my brother, nĩwe wanjĩraga ũrĩa ngetagwo anga atĩa ngũru, na nĩ ndakenire tondũ ndonire atĩrĩ nĩ nda represent mafans a Chelsea kũu ũguo. Fan wothe wa Chelsea, ona he mũndũ auga ndirarũmagĩrĩra Ciro wa GP, no tondũ nĩ wa Chelsea nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra. Rĩu Ciro, Thank God. rĩu rĩ, what is your nĩ wakĩanjia kũnacha andũ arĩa angĩ korenda gũtiga wũini? Ah, ti gũtiga ndĩrenda gũtiga, tondũ wĩra wa Ngai ndũhurũkagwo, no nginya tũciare maciaro na no nginya tũtige matunda, tondũ rũciũ tũtigakorwo ho. Niĩ andũ arĩa ndarora ndoraga mbere yakwa rĩ, nĩ mũndũ ta Nyambere, Jenny Muthoni, Rose Muhando, Esther Wahome, nona na niĩ matiahũrire ndoka, tondũ ta rĩu nona nyina mũinĩre wahana ta wa Rose Muhando, wa Nyambere. Niĩ ndonire mũthenya wakwa Nyambere ngĩrĩra, nona na ngĩmwĩra, "Mami, hoera." Rwĩmbo Koguo rũrĩkũ ndaugire- rwake wendete? Nyendete rĩrĩ: "Arutwo morĩirie Mwathani, inyuĩ mwatigire, ithuĩ twatigire njoi tũkĩhonoka, tũkaheo kĩ nĩ muoyo maita igana, maita igana." Nyendete nyĩmbo ciake ciothe. No mũgeithie specifically we. Mamu, nĩ ndakũgeithia mũno na nĩ nĩ ngwendete mũno. Ingĩtũngana nawe no nginya ngwĩre ũhoere, tondũ nĩ nyendete maguta maku ũguo inĩte ihinda iraihu na ũka maintain, na Ngai ũcio ũgũtũrĩtie arogũtũria na akũrathima. Niĩ nĩ ngwendete biũ, nĩ ndakũgeithia. Cio hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtwo nĩ hinya, tondũ rĩngĩ mokaga kũrĩ nyĩmbo ciaku hĩndĩ ĩrĩa mũrĩtwo nĩ hinya, we ũrwo nĩ hinya wĩkaga atĩa? Niĩ ndorwo nĩ hinya rĩ, nĩ njũragwo nĩ hinya biũ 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 na ngakua ngoro. No ũndũ ũmwe ũndeithagia mũno nĩ kũhoya Ngai na kũina. Rĩrĩa ndĩna stress biũ, nĩ kũina nyinaga. Rĩu nĩ kĩĩ kĩngĩ stress? Rwĩmbo rwaku nĩ rwega, wĩna ngumo, andũ nĩ makũĩ atĩ na nĩ gũkĩra ũguo ũthiĩ ũgaikara ũkerorera Chelsea ĩgĩthaka, ti Gor Mahia. Atirari ũhoro wa Gor Mahia, ndari ũhoro wa Chelsea. Rĩu rĩ, no nginya nĩ ngĩaga stress tondũ kwĩ maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre, maingĩ maingĩ ma mũtũrĩre. O hĩndĩ ĩrĩa yothe wona mũndũ harĩa igũrũ rĩ, ũkamenya nake noguo mbara ĩ nene, noguo mbara ĩmũneneheire. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona mafans akwa ta rĩu acio ndĩrathire UK, Steve Mburu pastor, marandathima na mũtumia wake, arabu andũ arĩa ndĩrakorire UK ndĩmacokerie ngatho tondũ marani appreciate-ire. Ndĩrona mũndũ angeithia ũguo na guoko ũguo, gũthiĩ kũrora ngarora kĩmanjĩka kĩrĩa ahe, ona niĩ ngamaka andũ a Scotland nona na njoke here hoe mũhera tondũ ndinahota ta gũthiĩ mbeũ ta mbeũ ta mbeũ haha nona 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 gũkũ nĩ Chelsea, gũkũ nĩ Gũkũ nĩ Stamford Bridge. Ĩni. Kĩaro kĩu gĩa Stamford Bridge. Yes. Ũcio nĩ mbũrũ ũrageria Ũcio nĩ gũcũrũria. Mbũrũ ũrageria mena sani yake twarĩ nao hau ũguo. We thank Na sani God. yake nĩ ĩhũraga mũbira, eh? Ĩ, sani yake nĩ ĩhũraga mũbira. Watagwo kamera rĩmwe ĩgĩthakĩra Chelsea. Ĩni. Nĩkĩo rĩu ona twahetwo itĩ icio cia mbere. Kwarĩ na heho. Kwarĩ na heho nyingĩ mũno, ona ndĩraruta t-shirt anga nĩ kwĩganithia tondũ rĩu kwĩnayo biũ, no nĩndĩrenda andũ mone t-shirt. Ah, thank you mũno Ciro. Nĩ tũkwendete, by the way, Thank God. mashabiki nĩ makwendete. Reke ngũthomere ndũmĩrĩri ciao. Yes. Haya. Brother, ngeithĩria Ciro wa GP na Ngai arathime kĩheo gĩake. Ũyũ nĩ Bishop Gasha wa Njiriri wa Stewards. Wow, twarĩ na mwarĩ kũu. E kũu Springford nĩkuo aratungata. Kairĩtu gake. Ga Bishop Gasha wa Njiriri. Ĩ, ge kũu. Ah, good. Haya, Ngai Aimaga Mwaki is an amazing song. That song is very empowering. Reke ngwĩre ĩyo yatũmwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩa? Yatũmwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Ken Kĩbunja, na Ngai arothiĩ na mbere na gũkũrathima. Amen. Ciro, reke ngwĩre, niĩ ngũngũagĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ena hinya na akĩiguaga. Ĩ, nĩguo. No nĩ mwanjĩkire rũirũ, nĩ Ĩ, ma. mwamakirie ĩ. Ĩ, na gatambaya Haya. gakwa nĩko ndaiyĩra. No ndiarĩrire. Nĩwarĩrire ngĩkoya gatambaya nĩko ndaiyĩra. Haya, Ciro, ngeithĩria Ciro, no mwĩre I'm a big shabik na nĩ ndathimagwo nĩ nyĩmbo ciake mũno. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles M Gĩcĩra. Haya, mũndũ ũngĩ acoka njĩra etagwo Mrs Kariuki. Mrs Kariuki anjĩra Moi athiaga na gathimbo no wega. No he kĩndũ ekaga atĩa, ahiũragia. Haya, ngeithia Ciro wa GP, no mwĩre ndamwendithĩria maũndũ mega biũ ũini-inĩ wake. Ũyũ nĩ Kaka Manduati. Nĩkĩ nĩ mũini wa nyĩmbo Nĩ cia mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho. Mũthũngũtho. Yes. Thank you mũno, Na nĩ kaka. mũthigari. Yes. Mary Norman. Ũyũ ũngĩ ũngĩona andũ wa mũratha handũ ũngĩaga mĩrĩ noma na kwao nĩ Subukia. Aranjĩra nĩ ũkoragwo na nĩ wageithio nĩwe na sister yake wĩtagwo Precious na nĩ makwendete mũno. Thank you mũno. Nĩ akuma kũrĩa Subukia Na mũnanda. nikamenda makĩria. Nĩ ũrĩ wathiĩ kũina kũu Subukia? Ĩĩ, Subukia nĩ ndigwĩciria he handũ Kenya itathiũrũrũkĩte. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ wamũkĩrwo nĩ andũ nginya ũkiuga nĩ anga gũkũingĩrwo njoke rũciũ no gũcoka? Ĩĩ, nĩ nyambũkagĩrwo wega mũno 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 mũno. Nĩ kũririkanaga he kũmwe ndũĩ no ona kũmũkĩrwo nĩ kwega no nĩ kũririkanaga specifically ũngĩenda gũcoka? Kũrĩa ndirikanaga mũno rĩ nĩ Eldoret. Haiya. Hĩndĩ ndarĩ ndathiĩte Eldoret and then ndecirĩtie kwĩna mafans akwa kũu. Ngĩkora rĩu andũ mainire kũu ndarĩ road show. Ah, ngĩkena ngĩigua atĩrĩrĩ nĩma nĩ ndĩravuka border. Ĩni. He njamba ĩngĩ tũrutaga wĩra nayo ĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, nĩ mwandĩki wa mohoro. Arenda tũke nake ũtũthomithie kũ dance tondũ nake rĩu tiga niĩ makwa nĩ magũrũ merĩ makwa ma left. Make nginya rĩu kũ move rĩu. Ũka mwana witũ gũkũ harĩa Kiambu opposite thibitarĩ. Tũkoragwo hau uge ũrenda kũbundithio dancing. Na ndĩra encourage andũ mũno Njoroge mathome guitar na piano. Tondũ nĩ nyendete kũmenya piano by the way kana guitar. Tondũ rĩu ona ta rĩu ona Spring Forth nĩ ndĩramatũmĩra mũndũ kuma gũkũ UK. Ndĩmatũmĩre mũndũ athiĩ akahũre guitar tondũ ndĩronire maraina na YouTube na ti kũmacambia. Haiya. Pastor Kũrĩa Steve nĩnjũĩ kũrĩa kwa Steve Mbũrũ. Ĩni tondũ gũtirĩ mũndũ wa piano na gũtirĩ mũndũ wa guitar. Haiya. Na to ũguo tu ona kanitha gũkũ kanitha nyingĩ itirĩ andũ a piano na andũ a guitar. Nĩ tondũ ndimenyaga nĩ nditũ guitar na piano. No no tũtue gũkũ Congo. Tũkorwo rĩu tũragoca mwathani na indo icio. Inanda icio nĩ ithuĩ mwathani arehire. Na tũinage live rĩu Ĩni, kwanja, tũtige koguo kũina na na ũka backup. ũbundithio gũcithoma. Na nĩcio andũ, in fact ũngĩetha mũndũ wa guitar, ta rĩu nĩ ndĩrathondekire band. Na nĩ ndaikara mwaka mũgima. Itarĩ ndona mũndũ wa guitar ũngĩikara hau na wa piano. Ũngĩikara hau rĩu Tondũ me tũthondeke busy. band. Me busy. Ona ndũngĩhota kũmarĩha. Koguo ĩyo nĩ industry andũ mekwenda meke atĩ, maingĩre na mũndũ okorwo mwana waku nĩ wonaga agĩthaka ũguo tũnyamũ ũguo ũguo, ũkamenya ena kĩheo kĩa guitar. Okorwo nĩ wona nĩ endete piano mũrehe. Oho kanitha-inĩ, akorwo kanitha-inĩ kwanyu nĩ mũramenya no mũrĩhĩre mũndũ, ũkai mũmũ sponsor. Mũndũ ũcio atũre ahũraga kanitha-inĩ. Ciru nĩ kĩũria to mũgambo waku ndũcenjagia. Nĩgetha mũndũ mũgambo waku ta ndũine gakora kagĩginyani hanini tũigue ka waria mwĩrĩ mũgambo nĩ ũraga. Maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai. Na mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrĩ mĩambato na mĩikũrũko. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ aiguaga akinyĩte mũico. Agakua ngoro akaigua atagĩte kĩrĩgĩrĩro. Nĩ kũnyarirĩka ona gũthĩnĩka. O gũkena nĩ ũrĩa ũgiginyanaga. Eyũmĩrĩirie na ndakue ngoro kana atigithĩrie. Ũcio nĩwe mũgiginyani. Agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya. Kai. Kai ũgeretie maigana ũkaremwo ũkĩrogerie. Ũhoete kwa ihinda na nduonete macokio. Ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kũhoya. Ũrotete iroto cigana. Tondũ rwĩmbo rũu nĩruo rwahitire biũ rũrĩa rũu akũhitire. Yes. Ũtanarũina warĩ wahanaga atĩa no ũririkane? Ndarĩ mũgiginyani. Rũraria ũhoro wa niĩ kũgiginyana. Nĩ ndeĩraga atĩ kaĩ ũgeretie maigana wanjirwo ũkaremwo, ũkĩrogerie rĩngĩ. Giginyana tu. Na nĩ ndĩrenda rwĩmbo rũu rũingĩre ngogoyo. Na rwĩmbo rũu rwĩkĩrwo ngogoyo. Bas. Na ndĩrenda nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ. Nĩ wageithio nĩ David Mambo. Ndageithĩka mũno Mambo witũ. Haya, aiga nĩ Mambo sawa eh. Wacoka wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya. Karango Nĩ witũ, nĩ thank you. Anjĩra ngeithĩria Shiro nĩ tũmwendete mũno. Nake ũmwĩre nĩ tũmwendete mũno na wĩra ũrĩa araruta athiĩ na mbere. Na athiĩ na mbere biũ. Nĩguo, Na nĩguo. nĩ tũramũ appreciate. Ũngenagia tondũ wahũrĩra No, thimũ Mr. njĩtaga- Wonderful. Wahũrĩra thimũ njĩtaga mwana witũ. Kamau, ngeithia Shiro mwana witũ. Shiro, nĩ atĩa? Rĩu ndiĩ na ũru Kamau. Tũrwĩkĩre ngogoyo. Nĩ rwĩkĩrwo hau. Consider it done. Thank you. Thank you so much. Nĩroingĩra. Thank Na kũu gũtirĩ public participation. Gũtirĩ mũndũ ũkũria ruoka nĩkĩ. Aca. Kabisa. Ũcio ũngĩũria. Gũtirĩ. Ĩĩ. To akorirwo ndagiginyanĩte. No akorirwo ti mũgiginyani. Ĩĩ. Kamau ndĩrenda tũthiĩ tũgathomithio kũ dance. Shiro nĩ athomithagia andũ kũ dance tondũ nĩ oĩ kũ dance na nĩ he andũ arahingũrire andũ mangĩthiĩ gũthomithagio kũ dance. Okay. Ĩĩ, haretwo Fine Tune hau Kiambu. Ĩĩ. Haya. Mathaa marĩkũ? Nĩ mathaa Ona marĩkũ? nderwo ata Kamau wende training ya dancing. Nĩ mathaa marĩkũ? Twambagia kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia hwainĩ nĩ ũndũ wa andũ agima. Andũ agima no kaga mũndũ aumĩra wĩra kuma 6 rĩrĩa enda gũthoma piano, agoka kuma 6 nginya thaa 3. Mũndũ angĩmenya kũ dance na thikũ cigana kana gũthaka piano na thikũ cigana? Piano tũheanaga mĩeri 4. Twacoka tũgakũhe mweri ũmwe ũkage, twakũhe mĩeri 4 ya gũthoma tu, mweri ũmwe ũgokaga gwĩka practice. Ĩĩ. Okay. Ĩyo ya hwainĩ ndona ĩ njega atĩ gũkarĩka thaa 3. Ĩĩ, ũkarĩka thaa 3 cia Ah, rĩu hau nĩgetha ona Ndĩritũ nĩakũhota gũka rĩrĩ. Ĩni. Gũka kĩbindi kĩa Waumĩra hwainĩ. wĩra. Koguo tũrĩũkaga na Ndĩritũ nĩgetha akahota gũka. Ĩni. Ah, Mĩrĩ anjĩra ngwĩre nĩakwendete mũno. Thank you. Mwĩre aririkane cũcũ mwĩthaga wa ngegũ grandson. Ĩni. Ũcio nĩ ndamũgeithie tondũ ndinanyita ũrĩa ndĩandĩkĩtwo. Cũcũ mwĩthaga nĩndamũgai ndageithania kwa cũcũ mwĩthaga kwa bamĩrĩ ĩyo yothe. Nĩ a ngegũ gwitũ. Andũ a gwitũ ngegũ, andũ a gwitũ me top. Ĩĩ. Haya, geithia Shiro no mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda kũruta rwĩmbo na Joy Janet, njĩtagwo Jacinta kuma prison ya Ruiru. Ũcio nĩ mũthigari wa prison. Ĩĩ, no oke na macemanie na Joy Janet gwitũ, na nĩ tũrĩ na studio. Na studio itũ tũtithumbũraga andũ. Waruta rwĩmbo ũmũthĩ, ũgatũhe thikũ 3, tũgakorwo tũkũrĩkĩrie rwĩmbo, ũgoka ũgathikĩrĩria, ũkaigua kana rwĩmbo nĩ rwega, tũgakũneana kwa video. Correct. Tondũ tũrĩ ona nginya video production. Haya, no ũteithie mũndũ ũtarĩ na mbia kũruta rwĩmbo? Ĩĩ, tondũ gwitũ nĩ ũrĩhaga nginya ngiri ngiri na magana na ũkarĩha ciringi 500. Airĩtu a wĩra mambĩrĩirie, mũndũ akanjĩra arĩtũmaga 500 matano matano nginya agakinyia 10,000 cia rwĩmbo rũmwe. Rwĩmbo rwake rũgoka rũgathakwo, akinyia 5,000 rwĩmbo rwake rũgoka rũgathakwo. Ningĩ akanjia gũikia matano matano, o tũmũigĩire rwĩmbo. Akinyia 10,000 tũkamũne rwĩmbo, tũkamũne ningĩ anjie gũ save cia video. O ũguo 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 ũguo, thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe. Tondũ nĩ wega kũrĩhĩra kĩndũ thogora, nĩ wega kũrĩhĩra thogora. Nĩguo njĩraga Kĩrĩa andũ. kũheaga gĩtiũkaga wega. Ona Ĩkũheo kwanja ũini wa kũheo mũno ti mwega, tondũ nĩ kĩndũ, nĩ igongona. Nyĩmbo citũ nĩ igongona. Rĩu ndũngĩkĩrutĩra Ngai kĩndũ kĩa burĩ. Njĩraga mũndũ giginya na ũrĩhe 5. Niĩ ona ndirĩhagĩra mũndũ ruothe ona ingĩtua gũteithia. Njĩraga mũndũ nĩ atĩa ũreka, rĩha onokorwo nĩ 3,000. Niĩ ndona nĩ waremererwo biũ nĩ ngũgũteithia. Haya, Shiro, nĩ mũrahũrwo kidogo. Ĩĩ. Kahũa kanyu nĩ keru nĩ ũndũ wa ũteti. Ĩĩ. Hau naho ũkwenda kuga atĩa? Kama witũ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ ũteti. Ĩĩ. Na tũtingĩeherania na ũteti tondũ nginya kanitha-inĩ. Nĩguo. Ĩ tiguo? Nginya kanitha-inĩ ũiguaga nĩ kwĩna chairman ũrathurwo, thukuru. Koguo niĩ ingĩra mũndũ atĩrĩrĩ, no nginya tũkorwo mĩcemanio-inĩ ya ũteti tondũ tũrĩ a Kenya. Wona mũini hau ũkamenya rĩngĩ okĩte, arĩhwo kĩrĩa ararĩhwo, aume, Aumĩre. aumĩrie. Akarera Ĩĩ, na thogora. agocithie Ngai hau ũguo. Ona ndoka hau mauga Ngai nĩ mwaki umaga mwaki-rĩ. Ngai e matu-inĩ nĩ agocwo. Ĩĩ. Na gwaku nĩ kwanunga gĩtũngũrũ. Na gwakwa nĩ kwanunga gĩtũngũrũ. Ĩĩ, tondũ hatirĩ bata ningĩ ũine, ũcoke ningĩ hwainĩ ũthiĩ ũkare rũhĩ handũ. Ĩĩ, ũkare rũhĩ kando. Ona kaba ũngĩnjĩte hau kĩrori-inĩ kĩu ĩ, kana hau ũguo mũcemanio-inĩ ũcio ĩ, nyine tondũ ndinakĩina handũ horu ĩ. Na Ngai waku, na andũ acio ngũmera atĩrĩrĩ, nĩ twamũkĩria. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, tũtinauga atĩ nĩ kũrĩ Kamau matu-inĩ. You know? Twagocithia Ngai. Mũno. Ona nĩ ciraga wega. Ndĩrona kũgeithia nĩ rĩrĩ. Karanja wa Ndung'u Enoch Wira rĩ, anjĩra rĩmwe, tiga nĩ ũndũ inaga kĩrabu, no rĩu ngĩigua nĩ ũkwenda kũina hau rĩ, ũrĩthiĩ. Ndinaga kĩrabu. Ĩĩ, nĩ njũĩ nĩ waregire. Ĩĩ, nĩ ndinaga. Ndũthiaga? Ĩĩ. Nĩ aregire. Ĩyo na nĩ principle yaku atĩ nĩ ũru. Ĩĩ, ti ũru, nĩ principle yakwa. No tũtũngane crusade, road shows, kanitha-inĩ, Nĩguo. kũu guothe, na acio angĩ a kĩrabu tũkamatigĩra kĩrabu. O ũndũ na ihinda No rĩao. twacithaka hatirĩ thĩna. Hatirĩ. Nyĩmbo ciaku twathaka kĩrabu. Mathakaga biũ na makanjĩra tũraigua kũruta nginya sadaka. Nĩguo Wageithio nĩ kũtheca ũcio kũu. mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Ndung'u wa Knox Villa, wacoka wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Bismarck. Yes. Bismarck rĩ, Bismarck nĩ wa kũrĩa Thĩka na harĩa handĩtwo Magũgũni. Anjĩra ngĩgeria karĩko ndĩkendete o ũguo tũhũ. Thank you. Ĩĩ. Thank you mũno mũno mũno. Ndũkĩgeithie macambĩki maku ma diaspora nĩgetha ũcoke tũtigwo na rwĩmbo rwaku rũmwe. Niĩ ngũmageithia othe a Kenya, njambĩrĩre a gũkũ gwitũ. Ngai amũrathime mũno nĩ kũnyenda na kũniyũkia tondũ nĩ inyuĩ mũtũmĩte kĩrathimo kĩanyu gĩtũmĩte na niĩ njĩtĩkĩrĩte Kenya wa bũrũri. Rĩu njoke ngeithie arĩa me US, arĩa me Middle East, arĩa me UK, niĩ nĩ ndĩmwendete na nĩ ndanyiha mũno. Ngai witũ amũrathime, Ngai ũrĩa wanjitĩrĩirie maguta na ũrĩa waheire kĩheo gĩkĩ rĩ, nĩ ũndũ wa kwenda rwĩmbo rwakwa, nĩ ũndũ wa gũ-subscribe, nĩ ũndũ wa kwĩrorera rwĩmbo rwakwa YouTube, kana ũrĩa wothe wananyitĩrĩra rĩ, Ngai witũ agwĩke wega, nĩ ngwendete. Amen. Shiro, wĩ mũndũ wa magegania. Amen. Na ũkorwo ũkĩmenya andũ nĩ makwendete. Amen. Na andũ nĩ marathimagwo mũno nĩ nyĩmbo ciaku. Ũbatiĩ gũkwĩraga rĩrĩa ũraigua. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩrĩa wĩ gacũcũ tĩrĩguo tũragĩtaga tũgũkũngũĩra tũkũmũkũngũĩra mũhano ũũ. Ĩĩ. Nĩ inyuĩ rĩrĩ, nĩ inyuĩ mathaga maitũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga nginya Agĩkũyũ moneke. Tondũ naigua nginya mũretwo nginya nĩ andũ mataiguaga rũthiomi rũrũ nginya kamũika mũgathiĩ mũkaina. Na nĩ wega mũno. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, ũtwĩre atĩrĩrĩ, tũrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, ũtugĩre ũhoro. Yes. Mũthĩ wĩkĩre ngũbia ya ũtangathi. Ũtugĩre mbaĩ na uge nĩ ngũcoka na mohoro ma thaa 3. Thank you. Na kĩrĩa rĩ, na thaa 10 rĩ, nĩ Kwĩna tũkoragwo na matemo. matemo. Oh, kwĩna matemo. Thaa 10 nĩ kũrĩ matemo. Tũrore kamera ĩrĩkũ? Ĩno namba 2. Mwĩroreri wa Inooro TV, nĩ ndĩroka haha njĩtagwo Shiro wa GP. Thank you mũno tuma na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau witũ haha. Ngai witũ akũrathime mũno. Nĩ tũgũcokereria na mohoro thaa icio ingĩ. Asante.